Gathosha mwanya murori wa Kameme TV ni twacokereria na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti muthenya umuthi ni thiini wa nditi murano na ndina geni atatu thiini wa studio ndina muheshimiwa Gakuya ndina wakiri Kinyanjui na ndina muheshimiwa Koigi wa Wamwere na turamurika maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere thiini wa bururi. Muheshimiwa Koigi ni arauga democracy ni agararitwo na ndirathingatwo ni na kiria aratitiriria na no kio ngugwetani atiriri niki bururi uyu witu urabatara muthenya wa umuthi na turathie na mbere na tito na tuko tugicokereria hari nywe no mweshimiwa Koigi legitinya nambe nduge hari muheshimiwa Gakuya na nigetha tukorwo tu no igwa matata maria mweshimiwa Koigi ari namo na kuri miario koretwo igithie na mbere igatuika mutongoria wa bururi ni arari mwega muno itina ria miaka iyo ya mbere na ndina hinge 5 na ringi undu cio ni uroirwo no huthu muno na aroneka ta atari na hinya wa gukorwo agitongoria kwaya gukorwo ung'ethaniri munene uria koretwo agitungio ni mung'ethaniro niguo ratuma ringi matacukie ta maya makorwo magikinyukia maina reke ngurie kiuria kimwe ungithie githurano kia bururi wa bururi ta bururi wa Kenya atia kuringana na watho githurano gikike undikiriro muhotani delivery ucoke andu matware uge ne wetene ugweterera andu matware petition ciao matware igoti the jurisdiction liuge niria validate githurano giaku ucoke unjire kuri undu ungi weterere ta muthamaki ni unyue muma urute wira uria hetwo ni gatiba utekereze ukica gukorwo ti ni wakorwo mikora iria mikora yaragaria na ithurano ikiura igithie ruraya etwete ati acio ni omaragia na Jehova no nginya kubacane magacoka magakora ati mivira ndena thaka mwana wao tondu ucio ungiciria riria macukaga kabathi gagithiaga Raila agicuke ataritwo ni Orengo ati tiga riu ciuka nigetha gutigara candidate umwe tu wa president wetwo Uhuru Kenyatta ni kiguoya kiguoya gitangite kiri kurikia na Uhuru githurano tondu ndenda giconoko gikuhotwo ria keri na nigetha eherere gacira kau agitaro ati wecu hoka riu kabathi reke Uhuru aronge wiki nigetha katiba tondu ndiri handu ya mentionete kindu kia mundu what if a candidate a presidential candidate ati no eherie no gwicokera reco acha ati muthamaki ukireke arikie reke ndimwira hakire debate twina reke arikie angikorwo mundu agwicokera ari oro wa democracy na ari angi matiaritie theni gutiro no igithe ndugucokia kiuria giaku githeti democracy na ndiraremera kura democracy yumaga democracy ndingioneka aikorwo process iria cithini wakati wa itiraporo koguo ri harari muthamaki wa bururi ni tekatiba na thutha wa guthie process iria agire guthie ta muthamaki ucoke ukio twire no nginya gwekwo githurano kingi ihuretie githurano kingi hinya thutha wa thiko 90 githurano wekare wete githurano wewe ni wewe wete githurano nduthie magoti ni heoda ya kugena githurano kingi ututigithie aikorwo rero ndinga ndangihana ndaragatiba gitiori iyo irathana ri na ni maranda gutwira ati magoti tutira mahete oderia iraheona na magoti tutira ya gitiori we hete katiba gitio tha cigana ucio tararumirira gatiba yani gukorwo gukwe mundu ri korwo gwatwe ara operate na jaya gatiba na vedale kama hitia no ari no mwana yo ngene mahitia mekuo burundu gikara guo ona korwo ni wejo umwe jogo maya matho muthi ni andu wa Kenya guku gukirite tekiria nyoni koguo no muhaka muthamaki wa bururi agitire gatiba koguo njira yothe ya king mara marigi ya kugiria bururi ukure bururi uthie na mbere haria kiagire gutoro no watho no kiagire gukorokiri thank you muno wakiri Kinyanjui ndenda werere mwaro na nigetha tuthie kwa mweshimiwa Koigi na tumurike horo wigi democracy ni kwaga turaga kumenya democracy wega niki tondu taru ugo mweshimiwa Koigi wa mwere arakiuga no uginya mweshimiwa Gakuya arakiuga othe mararuira horo wigi democracy kuri mwena oro ya democracy urauga opposition urauga democracy ndirathingatwo na uguo thirikari uroiga now opposition ni maroya this democracy for granted riu ri thegi muno mwena wa Koigina nasa na njorua iyo yao ni ta mekiroto-ini riu marona marundurundu iria mareta ni democracy ameciwa ni aheana ngerekano njega njorua yawe hathire igicuhuka bathi ino ya democracy igithiaga tondu bathi yo yari rugame handu hetagwo elections nigetha uri gutereba bathi yo amenyite amitwarithie wega miaka ingi 5 na riu riria atuire ni kuhenio ni Orengo ucio wao erirwo comora gacuma karia no gacuma kau ni nakaigirirwo hau ri gatiari ka injini
tinigethe noke riu rira onire bathi ni athi na ni akuruka ri niwe ucio arathi gucuhirira riu arenda riu ningi ati aturunde athio ati aterebe agucagie na guku ni na guku turenda guthie arenda kurunda bururi na riu ri ndeuga atia meciria macio magikundi kia kuigina acio anacari ino ti democracy mena thiuri nyingi muno ati democracy agirwo no gukorwo mena ihoto iratagararwo mena wathani maumitwo matunyagwo ithurano higo ciothe ne gukorwo ati matiraiguo ni mabũrũri mau mananja ati ni mugathe Uhuru raiguo reke tumere hau kahinda ka ng'ano icio ciao na ngo icio ciao negathiru riu kwirwo ati noguo bagweta ati mugathe president ni ari na kamweke ka miakena na akionekana tata royo utongoria na njiriria yagirire kana nginyaniru kau ne kahinda kahituku na riu kwirwo ati ni aratagarara matua maigoti ati agatucokia hinda ria dictatorship democracy kariki niwe wathani kurigana na katiba atwarithie bururi mundu wahotirwo githurano reketerere miaka 5 na baadhi wa democracy ni kurite haria na ndiraruga ma elections ingi riu uri ona ngigwa Canon Karanja makiuga ati ni twagirwo no gukorwo makiaraniria nigetha mahagire na tuturuo na tu prime minister acio ni agute bururi na with all due respect na itio ciothe ogea Canon Karanja hau tiho kihoto kiri tondu gwitikiria mundu gwitagwo Raila oke ang'aure bururi tondu wa gucumikira utongoria tugukorwo twang'aura democracy oro iyo tondu democracy itikirite ati mutongoria akoragwo athuritwo na akamurwo githurano-ini na akorwo rienda ni thengirie ri arari horo wa democracy ni democracy ri kwerari nikio ndauga meiro toini na ni marundu marona koguo urenda kuga mwena wa opposition uria muthenya umwe tugigo rugamirirwo ni kuigwa wamwe mendumaine mwesimo kuigi ni kuga turambiriria kurwirira democracy gatagati handu hatumiambiriria kumoro haria tariki 8 mweri wa kana ndirauga atiriri bururi uyu ni tukoretwo na miaka mingi ya bara kuma riria wagarurirwo ukiuma kuri wathani wa ciama nyingi tukiingira wathani-ini wa kiama kimwe gia KANU na maciaro ma wathani ucio ri maingi mari moru andu ni urage andu magatuika assassinated ya JM andu ni athamie nie ndi muthamie na andu angi tugathamio nikura worire andu mane marutitwo bururi-ini uyu makero matikana ume kuria morira mature na kuu kuri ngero nyingi kundu guku ni tugite nginya ithurano tukoraga tukarehe nyamu cietagwo wa murorongo andu makauga tukaugiriria nginya thi yothe gatuigua na getekerana na ithui ikauga ni mamuri ahinyiririe na tukarehe wathani wa ciama nyingi wathani wa ciama nyingi ri niguo ri utiragirira kindu gitagwo democracy tondu na mungiheo wiathi mutare na democracy ukuhana uria twaheirwo hindi 1963 tukiheo wiathi wa kwiyatha ithui tandu airu no tukiimwo democracy na mawiathi mayo wiathi wa kwaria wiathi wa guthondeka kiama wiathi wa kuga thirikari ino ndurenda na witikirio kuhitukira githurano-ini umieherie wiathi wa kurota uri ukwenda na tikwiragwo ati ndungicirio horo wa president gukorwo atariho umenye ni weka treason iria twerirwo ni Jojo na maundu maingi ruo ruria ruritwo ni njikarite njera miaka 13 na ngaikara na kuu kurerwo kuu na kuu ruraya ru miaka 10 makiria miaka 10 tondu ndingicoka bururi-ini uyu turanirira turauga riu ni twagarurira na ni twatuika bururi umwe ta mabururi maria mangi marumagirira wathani wa kihoto riu ningi tucoke o hindi iria twatuika ni tukwi handa kana ni tukugacira ri kugie andu ta Kinyanjui kugie andu ta muheshimiwa Gakuya kugie na andu angi aingi marandika mundu gwitwo etagwo ati mwandiki ni nguririkana ritwa riake makauga hihi wiathi uyu ni muingi muno andu aya no muhaka mekirwo nyororo no muhaka mathwo na hinya no muhaka meko ngaririkana
mundu wetagwo Rehoboam mũriũ wa Solomon ati ithe arikia gukua oya uthamaki andu mathire kuri we makimwira munene nitwaguturĩria maru nitwakuhoya utwathe wega gukira uria baba wanyu aratwathaga na wona watwatha wega nitugugutungatira na gutiri undu ugatwira twike twage gwika aya hoya athuri ma muhoya ma muhoya uguo ri agicoka agita rika inini ria Kinyanjui akiuria Kinyanjui mukuga atia haha ngerekano yaku riu ni cacire andu ni moka ni manjira ngarurire we ukuga atia kiuga andu ni makanyangwo ni mahuro iboko ogoro Solomon ara mahuraga na iboko ri ni mahurwo na tung'auru mere karaga kwaga kamwira ni njohero ya baba mere ngumakanyanga nginya metikie andu acio moka akimerora uguo mari andu maumite makabira 11 hari makabira 12 ma Israeli makabira 10 maugire ni twanoga ongoro wauga ndugu tuhuthiria murigo ongoro wauga urenda gutwatha na hinya ongoro wauga urenda gutwikirira dictatorship ni twathie nawe tigwo na nyumba yaku magetigwo me nyumba igire nyumba 10 ikiumbuka igethie ikiumba wathani ungi riu uria ndirauga ni atiriri no muhaka twitikire gwatha andu aitu na njira iria ikumanyotora maundu make ndiria maratagarara watho magataragarara watho kundu gwitagwo na ikuru ri hari mwanake warotire aitiriirio maguta agatuika muthamaki riria korirwo akiheana kihoto kiu ni thirikari akirwo ko gatuhere mbere atwarwo kwa borithi athire kwandikithio statement muthenya uyu ungi akio etagwo githinji ohirwo miaka iyo 5 ni undu wa kurota tutirenda tucoke ku turenda tugathwo na mawatho maria meho makio abotige thikiriria mawatho macio ngoro matiganite tugathwo na watho wa Ngai na ni ngugweta kaundu kanini njoke ndimatigirire tondu andu aya kindu kiria matari ni ukiririria ugitwaire ngano wora thikiriria acha gutiagiriire uyu warie mararia ndeto imwe nigetha ndure no nginya tuke hamwe nigetha twethe njira nĩ twagĩrĩirwo nĩ twathwo na mawatho marĩa makoragwo me mũtaratara-inĩ wa democracy na rĩu macio maga kũruta wĩra thikĩrĩria abotige tiga kũngaya kaia abotige nini ndĩki ũrĩa ndĩrauga nĩ watho ũrĩkũ utagararĩtwo nĩ watho ũrĩkũ utagararĩtwo abotige ti ndĩraria ũhoro wa People's Assembly na ndiũkire haha na nĩ njugĩte maita maingĩ ndiũkĩte haha kwa ndirarĩrĩria ũhoro wa NASA ũrĩa ũraigua gwetete kiugo NASA kawaumire NASA ũrĩa ũraigua gwetete ũhoro wa bururi ndirari uhoro wa bururi na hindi ria ndatwaritwo Ruraya ri ndaragi uhoro wa bururi na ndiukire haha kwaririria ndeto cia mundu na bururi uyu ndurainamanio ni undu wa maundu ma mundu umwe urainamanio ni undu wa kwaga gwiciria kiria kingiguna bururi na andu ake mari othe koguo ne tutige kwaria ndeto cigatutua tari tatutare andu no no wande abotige gwenda kugweta maundu meke abotige gwenda kugweta undu umwe ati ongoro ti mawatho maria meho turiathagwo na muri tugathwo na mawatho maria metagwo mawatho ma Ngai thegio mawatho ma Ngai na mawatho ma Ngai ni ukuona wakiri uyu uratheka ndaguthomera ni ngumuhe mawatho ndimwire ndaguthomera ithako ria thakirwo ikonainie muthamaki umwe wa Ruraya ndaguthomera ibuku riu wendaga kumugarura oragwo na ndakae guthikwo aigwo nja ario ni ngui mwari wa nyina abotigerekete botige mwari wa nyina akiuga atiriri no muhaka thike muru wa maitu akirwo wona wa muthika no gukuraga tugukuraga uramuthika na watho uriku akiuga ngumuthika na watho wa Ngai na watho wa Ngai ugite o mundu wothe wakua akaheo gitio gia guthikwo akimwira mwenda kunjuraga njuragai agithika muru wa nyina mawatho macio ri ma Ngai ri macio maugaga mundu akua no nginya thikwo ri nimo turenda marumirirwo ni wega muno tuthie hariwe mheshimiwa Gakuya nie ngwenda kwira mundu gwitwo kuigua mwere undu umwe bururi uyu ukoretwo within wa democracy na ni ngwiciria ngoro kwi thirikari itindikite katiba itu na njira iria njega
nĩ thikari ya Mũgathe Uhuru Muigai tondũ nĩo mara implement new constitution gwĩciria ona tũtirĩ tũrakinya ibengere ciothe nĩ tondũ bunge ĩyo ĩrathirire nĩguo tũrarĩkirie kũrĩkania na mbirũ imwe no ndĩmwĩre ũũ angĩkorwo kwĩ rights ciake aimĩtwo kana ikaimwo mũndũ niĩ no nyende mũndũ arũgame haha tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ na Ngai haire twĩ nacio nocio koroku wa ũteti wa ũthamaki na koroku ũcio wa ũteti ita iria ingĩ ciothe ciahũranĩirwo nĩ ma MCA maseneta ma abunge ititũragia ngahĩha no gĩtĩ kĩmwe tu gĩtagwo kĩa presidency na tirĩ hĩndĩ gĩgaikarĩrwo nĩ arũme erĩ etagwo na no mũhaka tũtĩe watho wa 50+1 na tũtĩe watho ũroiga ũgĩe na 25% of more than 24 number of counties nigetha ũtuĩke nĩwe mũhotani wa gĩtĩ njĩra ĩno ĩngĩ twendagwo tũgere nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ ya democracy tondũ njĩra ya democracy nĩ gĩthurano na gĩthurano nĩ referee anĩrĩre mũbira nĩ warĩ na aheane process ĩrĩa ĩgũthiĩ mũthiĩ kĩharo auge biringi uge mũbira nĩ wathira na timu na nĩyo yainũkia gĩkombe na timu yarikia kũinũkia gĩkombe thĩna wa Uhuru nĩ ũrĩkũ nĩkĩ Uhuru agirĩtie mũndũ arĩe thutha wa kũheo tigiti wa kũheo gĩkombe na kũheo muma wa bũrũri wĩra thĩna wa Uhuru no kũnengerwo no kũheo muma wa bũrũri nĩgetha mũtuĩke atĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkwendaga kũrĩa kĩahinya kana kwa kĩahinya inyuĩ mũtuĩke nĩ inyuĩ mwĩna bata tũtirĩ hĩndĩ tũngiuga democracy nĩ ĩrarũmĩrĩrwo gũkũ nĩ kũmiciucwo angĩkorwo andũ matirahũrwo katiba na matirarũmĩrĩra katiba ũrĩa hana mũndũ tarĩu kwa ihinda angĩrũma haha twĩre atĩ kĩmaramari kĩu kĩretwo kĩretaga general wa NRM atĩ nĩ mũndũ wa bata mũno mũndũ ũrenda gũkorwo atĩ arenda kũpassport kũhagũra thirikari ithure mũndũ ũretwo Orengo arenda kũpassport kũhagũra thirikari ithure mũndũ ũretwo Ababu Awino na gũkũ anake angĩ marumage mũthamaki ta kahĩĩ agathirĩti it cannot work na bũrũri ũngĩhana angĩkorwo tũkũnyarara mũthamaki ũguo tũcakũtharanaga atĩ mũthamaki nĩ arabana democracy ithuĩ tũkĩgĩtwo mũthamaki kĩhato nĩgetha tũcoke mũtwĩre atĩ democracy nĩwe we mwenyewe exercise no tũkorwo atĩ we no democracy rĩrĩa gwaku gwĩ sawa no rĩrĩa ũrenda kũnyarira andũ angĩ ũkahũthĩra njĩra cia tũwaru ũkomere andũ wakiri thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo mũno na ũhoro wĩgiĩ wathani wa gĩthũri especially matukũ maya tũrĩ ona gũtuĩka mheshimiwa Koigi nĩ arega ndĩmũrie kĩũria ngwendaga kũmũria ũhoro wĩgiĩ opposition naguo nĩ ũkoretwo ũkĩagarara kĩhoto na njĩra nene tũkĩambĩrĩria harĩa ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩtithia mũtongoria wa Raila Odinga ũhoro wĩgiĩ atongoria a opposition ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ ma wagarari wa watho magacoka magateng'era thĩinĩ wa magoti na magakorwo makĩheo bodi ĩrĩa kũratuĩka thirikari nayo nĩ ĩrakorwo ĩkĩremera nũũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthingatithia kĩhoto no thirikari nĩ magoti kana nĩ itemi rĩao rĩu rĩ ndĩramaka mũno ngĩigua thirikari ĩkĩigĩrĩrwo ũkaigua mũndũ akĩgũthũkana hau ũrĩa ũngĩ akagũthũkana hau ona andũ angĩ akĩama gitũ kĩa mawakiri ũkaigua makĩaria nĩndaga kũbogotha marabogotha ũkaigua atĩ hena watho hena matua ma igoti atĩ matagararĩtwo o rĩrĩa moka gũkuruhana na mĩguna nĩguo gwatuĩka atĩ mawatho matua ma igoti nĩ maratagararwo andũ aya macoka makaguthũka igoti rĩa katiba rĩtagwo constitutional court kũrĩa mathiaga magakora jaji ũmwe kana erĩ tu no rĩrĩa maramenya jaji ũcio tio duty judge tio mararũmbũyania na maũndũ marĩa ma nahi matingĩthiĩ na jaji ũcio ũmwe wao athire akĩhe caĩra ũrĩa wao ũrĩa wĩtagwo Wanjigi bodi ya 50 atĩ nĩgetha ndakanyitwo rĩu akorwo ena kĩhoto rĩ aretigĩra kĩ gũthiĩ kwĩ thigari kuga haha nĩho ihoto ciakwa ikinyĩte niĩ ndariũ niĩ ndina kĩndũ ingĩhitha hakinyĩte atĩ magoti nĩ maraoneka ta magwĩte macio ma gĩgatiba constitutional court na judicial review maragwa mwena wa NASA thirikari ũrenda ĩkĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũigua atĩ ĩkĩhinyĩrĩrio na njĩra ĩtagĩrĩire tondũ wirigĩrĩire atĩ jaji ũcio nĩ ekwĩyũria kĩũria mũndũ ũroka gũtharĩkĩra thirikari ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ mũingĩ kũgerera njĩra ya katiba rĩ na igoti rĩrĩa inene Supreme Court rĩgatua atĩ haha harĩ na gĩthurano kĩega na nĩ gĩtheru na mũthamaki ũcio wamũrwo nĩ wa marĩ
igoti riu rikarekerera mundu rikarekereria mundu ucio athie abogothe maundu mau makubogotha wacoka igua mumoci wa mabebe-ini ati mundu ni arathie riu guguthuka kawatho wa Penal Code section 40 wagathikirwo ni ambunge anini waki nigetha ugathi ukahuthirwo ibuku riu rikahingurwo rikerwo ati ukorwo ni ucumikire gutuika president na ndugirire njira iria ya gigatiba uikirio kura iria nyingi muno na mwecimo ni agweta njira iyo we wagirwo ni kunyitwo uikio ngono uikio korokoro uhingirwo no thie kuria ukanyongo ugaitwo ucio niguo watho twinaguo aya ni marakunywo muno ni kuigua ati Penal Code iyo section 40 ndicenjetie riu riria marona ni meguka ukinyitwo ri makiguthuka kuu gaoria ukireke jokie ni ukendikie kogire na harakatanya gakigua ni arakunywo gakiuria atiriri na thirikari ri ni hau yahitia kuga atiriri section 40 ya Penal Code iho ihitukitio ni ambunge tia executive Uhuru ndanathie guthondeka watho ucio na ti Huai arathondekire watho ucio na kuigua ndike section 40 ndanakwira ringi nigetha andu acio na acomere acio na njorua we yanyu nigetha akamenyaga ati watho wa gutharikira ni watho wa gutharikira eke batie kuorota muthamaki na riu kuigia nigetha ndikiririe kuigia ugatiriri akorwo mawatho mau tutikurumirira ri reke turumirire ibuku keturumirire wathani wa Ngai ngakiuga nigetha ndikiririe Ngai niwe ohete andu aya wathani ucio wa kuhitukia ki watho no korwo koigia rendo ibuku ria Ngai ri nindamuthomera haha thimo 20 muhari wa keri eke kuthomere tu aca ndikwenda muri ma muthamaki nitamurara muwa ni uremirwo tondu wa riri ni muoyo wake ateaga ni guthukia turathu iyo ni thimo Mheshimiwa Koigi Mheshimiwa Koigi ndenda utwire atiriri woiga kiria turenda niki turenda ni democracy kana ni wathani wa githuri ni undu uria ndenda ugwetani tombe tukiria tugucokana niki turafatana ndenda uge niki turafatana ni njuwe reke njuke njuge ndakinya hindi ya kuga tondu wona ndaugira ha ugicoka uge ni njugire ucokie ciro haria na wacokia cira ha ucokia ni kunenga muranenga rurimi ndirenda kuga ati na gutiagirire njuririe kiuria haha ati ongoro mundu uri urari muira munene ni araumire bururi-ini ucio tuwe muira munene ciro uria ambeirwo tureragwo ri na tureragwo niwe muheani wa mumari ciro ucio uguthie ku kiuria kiu ndinaigua ndiracokerio ni tondu haha tombe tukiria hanini harafu njoke njarie ici ni ukugweta ni ukwaria mwirori wa Kameme TV turathie na mbere na nditimurano na kiuria kiria turoria ni kiuria kigie democracy na kigie wathani wa githuri nima aya magirwe gukorwo makirwirira kihoto no thirikari kana neitemiria mundu oro wothe icakwe kiuria muroria muno makiria thiine wa mitambo itu ya Facebook na tuko tugekihutia ni gego kiria kira kurio gigekeka mwena wa Kitui ngari igicino kuma igithiete thuguri mwena ucio kuratuika governor ni arakiariri na roiga ngari cia muthemba ucio ikuite makara icino na no tukorwo tukihutia uguo twina aheshimi wa haugwo maundu mangithie uguo ri ni hatungithie kana ni haturorete ta bururi twambe tukirie ni turacokereria kaida gatari kuraihu.